Aikari a taũni ya Thika nĩ morĩtio makorwo magĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ ya matunda thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo mahote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena ũyũ wa Thika, Reverend James Kariuki, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Love Thy Neighbor Organization, augĩte atĩ mena matanya ma kũhanda mĩtĩ makĩria ma 20,000 mwaka ũyũ. Tuko hapa kiwanjani wa kanisa inaitwa Maranatha Faith Assembly. Mungu ametupa jukumu kama wanadamu kulinda kile alichokiumba ambacho ni viumbe ambavyo vinatusaidia. Kariuki augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũthomithia aikari ũrĩa mangĩmenyerera mĩtĩ ĩno o hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa ni kuelimisha watu kupitia kwa expert kama forester huyu manager, tuko na mtu wa NEMA, tuko na administration, tuko na watu wa mambo ya health. Hiyo yote ili watu wapate kuelimika na waanze nursery zao binafsi na tushikane na wao kupanda miti ambayo lengo ni hilo. Mũbango ũyũ ũragucĩrĩirie anyiti itemi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ta bengi ya Equity, atongoria kuma gĩkundi kĩa NEMA na atongoria kuma gĩkundi kĩa Kenya Forest Service. Eunice Mwangi ũrĩa nĩwe mũikarĩri wa gĩkundi kĩa Eden augĩte atĩ ũhandi ũyũ wa mĩtĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi ũndũ ũrĩa ũkũmagirĩrĩria kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Njata TV, njĩtagwo Kate.